ya mbere na nĩ ngoragwo ndĩ Gertrude Children's Hospital harĩa Muthaiga hau nĩ ũthondekagira ciana. Haya, rĩu tukiuma kwa AI ndagĩtarĩ tukioerere gũkũ gwa tonsillitis. Twambe to understand tonsillitis nĩ kuga atĩa? Rĩu tonsillitis na Gĩkũyũ nĩ kuga ngaĩ, no nĩ ngaĩ cia mũmero. Yes. Tondũ nĩ marĩ ngaĩ cia ngingo, nĩ marĩ ngaĩ cia njegeke, nĩ marĩ ngaĩ cia nda, nĩ kũrĩ ngaĩ cia magũrũ, rĩu ngaĩ ciĩkuo mwĩrĩ wothe. Na ngaĩ ikoragwo ihana tarĩ cio igitĩire mwĩrĩ nĩgetha mũrimũ ũngĩũka ikanyita mũrimũ ũcio nĩgetha ikahota kũrũa na mũrimũ ũcio. No rĩu kwĩ kũrĩa binadamu akoragwo akĩnyitwo nĩ mĩrimũ raithi mũno, handũ hamwe nĩ maniũrũ, handũ harĩa hangĩ nĩ mũmero. Na nĩ tondũ wahuhia rĩera rĩthiaga na iniũrũ, rĩgathiĩ kwĩ mũmero, rĩgathiĩ kwĩ mahũri. Rĩrĩa mũndũ arahuhia no kwĩ mũndũ ũgũkororete ena TB kana ena homa, ena mũrimũ ũngĩ. Rĩu koguo bacteria icio kana virus icio nĩ cingĩraga mwĩrĩ. No ciaingĩra mwĩrĩ inyitagwo nĩ ngaĩ. Ngaĩ ĩkoya sample ya bacteria icio kana virus icio, ikoragwo igatuĩka processed, rũrũ ũcio ũgatũmwo kwĩ mwĩrĩ nyamũ ĩtagwo immune system kana system ya kũdefend mwĩrĩ. Kwĩna mĩkora yũkĩte ihana ũndũ mũna. Na science rĩngwa nĩ maroraga makona Al-Shabaab makora Budaha. Rĩu nĩguo ngaĩ ihana, ikorwo ikĩrora igasample ikona ũrĩa kũhana ikarũa. No ũrĩa wĩigua rĩmwe North Eastern kana Buni Forest kwĩ rĩmwe Al-Shabaab cigĩũka ivathure handũ. Rĩu noguo nacio ngaĩ kwĩ rĩmwe mĩrimũ yũkaga kana tarĩ kũvathura ngaĩ. Rĩu kona mũndũ aimbĩte ngaĩ, mũndũ ena mahira ngaĩ, mũndũ arwarĩte ngaĩ, akorwo nĩ kana kakagĩa na ũrugarĩ kana gakaremwo nĩ kũrĩa, kana mũndũ mũgima ũkĩigua na kwaria nĩ araremwo nĩ kwaria. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩko cimbĩte kana irwarĩte. No mũndũ wothe nĩ aceragwo na ngaĩ. Andũ aingĩ ngaĩ cio itimathumbũraga, no kwĩ arĩa ithumbũraga mũno. Atĩ kũndũ kũrĩa gũkoragwo kũrĩ kwa raithi kũnyita mĩrimũ nĩ throat na iniũrũ, mũmero na iniũrũ. Tondũ icio nĩ ikoragwo cikĩnyitana na thĩ ya kuma na nja. Tondũ ngoragwo guoko gwaku gũtirĩ raithi mũrimũ ũingĩre thĩiniĩ, tondũ kwĩna ngothi ĩmĩnyitĩrĩire. No iniũrũ no makerera rĩetũke hau rĩngĩre thĩiniĩ na riume. Rĩera rĩ rĩega kana rĩ rĩũru. Na ta rĩu twĩna thĩna mũnene mũno andũ arĩa maikaraga kũndũ ta Nairobi kana mĩciĩ ĩrĩa cities iria ingĩ nacio nene, tondũ rĩera rĩa kũndũ ta Nairobi ti rĩera rĩtheru. Nĩ polluted. Tondũ kwĩ ngari irahĩtũka kuo, kwĩna nyũmba nyingĩ mũno irakwo, rĩu gatuĩka rĩera rĩu ti fresh. Ti raithi mũno kuona rĩera rĩtarĩ fresh kũndũ ta Nairobi kana gũkũ Africa. No ngĩthiĩ kũndũ ta China, kwĩ rĩmwe mũthenya thaa thita cia mũthenya niĩ ngĩkorwo nũgamĩte haha ndĩ kana njikarĩte hau, nawe wĩikarĩte hau twĩ nja na nĩ mũthenya na gũtirĩ na matu igũrũ, no ndirakuona na ndũranyona tondũ rĩera gũkorwo rĩthũkĩte, ĩtagwo smog. Rĩera rĩgathũka, rĩu mũndũ aiguaga na enja hĩndĩ ĩyo ta thĩiniĩ kanyũmba ka Maathai karĩa getagwo Manyatta gakĩtio mwaki wa ngũ itarĩ nyũmũ, nĩ ndogote ĩyo na nĩ nja hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndamĩona tondũ itara rĩkoragwo na ngũ rĩkaruta itarĩ nĩ njamu nja na ndũramuona. Rĩu gũkinya handũ kinya thirikari cia kwĩkĩra andũ matigathiĩ thukuru, matigathiĩ wĩra, tondũ ona wakinya thukuru gũtirĩ ũndũ ũgwĩka, ũgũkorora ona wahota kũgwa naku. Rĩu kerwo ũikare thĩiniĩ wa nyũmba yaku, na rĩu nyũmba ĩgakĩna filter cia kũgirĩrĩria rĩera rĩu kũingĩra thĩiniĩ wa nyũmba. Na ona mĩciĩ ĩrĩa tũraikara ĩna thĩna mũnene mũno, our homesteads, mĩciĩ tondũ wa maũndũ maya ma thikũ ici. Rĩu ũkona o mũciĩ wĩna wĩna mũgeka. Ĩyo mĩgeka ndũhota kũgũra gũthambia o mũthenya. Rĩu ũgakorwo ĩna rũkũngũ rwa kuma mũgeka kana rũkũngũ rũrĩa mũkũingĩra narĩo kuma kũrĩa mumĩte. Rĩu kambere kuona kana nĩ kararwara, kana ona mũndũ mũgima arĩa makorwo me sensitive, nĩ ũkuona nao ambĩrĩria gwĩka atĩa kũrwara.
tondu wa riera riu no ru ona micii undu uri ungi wiho ni ati thiku ici tondu wa maisha maria andu mena mo guku Nairobi na kuria kungi Mombasa kana Naikuru micii ino minene ni ukona riu na nguo tuge cia ciana kana cia mundu mugiwa ikuhurwo na mathavuni matatu imwe ya gucoka igi ya kuniarithia igi ya fabric softener kai watumenya riu ni nyuma rathukia ciana riu chemical icio ciothe riu wekera mwana shati ina chemical ta inya cia na bado thiku ici turamahaka tunyamo twa njegeke tene mukambia kumaka njegeke riu ako ni nyina ekweka marashi maina matano tuwa foundation kinya lipstick egi yako yako uwe egi riu kana kia ukena thina tondu chemical iria kararwa nacio ni nyingi muno na ni kana kanini riu akambia kurwara ona kwa moka marwarite muno riu twagire gutwiri tukera nyina atikene na perfume iria aratumira na kana kakahona riko kwina pollution ya mucii pollution egi yuma kumu mathavuni riu ukithie micii mwe Nairobi soaps ino wata ukora obavu ena thavuni color different niguo na ni to githe tigo gisleda gitari ti madoido magwithera wa blue wa green icio ciothe no chemical no kiono guo riu ni andu maikaraga nyumba citaga apartment andu ingi nyumba ya Grover ukari kwenda ini riu ugacoka ukona ciana ititikirio kuma nja for safety number one nja ni gwathukire kwi andu maona mangia ciana kana mwana ota guthie agwe riu mwana iguru nyumba na ndisha ihingo riu riera riria ri kuu ritiracirculate akino guo riu maundu macio mothe ni maratuma ukona ona andu kwa gutire kwarorwo ngai ciana cio ni kurwara ngai andu matai mathimura kwao ni megwathimura andu matai marwara mirimu ingi ya asthma ni mekurwara asthma ito riera riria marahuhia titiera fresh totene tare makurire gicagi ukora mwatindaga nja ndisha ni hingure kwina miti mingi muno yo miti yaga riera rioru ikameria ikamunege riera riria fresh ruku Nairobi gutiri miti tuire thiko ici turenda kiria cabros ja ino gakirathi keo tutirenda maundu maingi ni riu kariganirwo ati nyeki miti yaga riera riria rioru yakwa riera riria riega nanyita guo riu kona riu kwina thina munene muno uronekana riu kona ciana ni ndwaru muno tariu ngithie kuruta London kana England mwana arwarite ngai ukwirwo weterere mwaka umwe na nuthu agiathondekwo tondu ndagitari mena wira mwingi muno wa guthondeka ciana riu backlog yao ni 1.5 years 18 months ogithie Canada backlog ni makiria mieri 7 riu ciana ciuma Canada ikaima London igoka guku guthondekwo tondu kuria congestion ni nene muno no ni tondu wa pollution iyo tondu riu kwina maundu macio riu mwonekete thii no turaikara riera rigathuka na ukona kinya environment igathuka ini riu kinya mai maria tunyuaga makoroti mega riu no hota guthie ugure mai maya maguragwo ma mishuva atiru ni mo matheratheru riu andu mendagia kinya mai fake riu kana konekana kanini toga igekurora kinya magori meguthuka tondu mai maria maraheo ni ti mai mega. You understand well that I'm mildly asthmatic na riu asthma no ni ndirikanaga hindi ndatindaga nona tu fresh na tu twa ngari doka undigite wanjirie atiriri thiweherie fresh na ya ngari and since then ndigucira ntwirega case ica ikuhi so riu koguo mwiroreri ni ndiranyita mbaru uria turerwo tondu fresh na tu ya ngari fresh na ici cia micii perfume ta andu angi njui mendete perfume ta wangeci acio nio ehire na perfume riu koguo imagine perfume na ngai kiu nikio kiramakia detergent cia bafu mathafuni makuhura nguo na ngai mwiri ukoragwo wina jeshi yaguo ni jeshi ta ami KDF defense system na ro jeshi ya mwiri ikoragwo thini wa thakame anyita guo thakame ni indo citagwo white blood cells iri inyamu citagwo antibodies ro ngai ni ta police station haria andu manyitwo haria matwaragwo nita police station riu miruko yo kai na chemical cio kai riu mwiri irwaga nacio tari murimu tari bacteria tari virus ikambia ku react riu mundu wa asthma riu yaigira ku thini riu mwiri wake ukambia kurwa naguo kena inflammation ukora mundu agire na ki na attack yo ya asthma riu kona thino cio ni urathi wingihite muno riu kona
ciara nyingi muno andu agima makanyitwo mathina macio mahuri na maniuru na mumero tondu guru kugwa no makamenyerere muno indo iria maratumira na tokiria to icio chemicals cituraiga na riu kwanja hau no ahutia kwi ciana imwe tuthondekaga tukari twanyina thii murute mugeka uria wi bedroom yake na muthambie rumu uyo na mai na thabuni kana gakaona kana gatwire gakurora mieri tukagetegetika kurora to ni rukungurura wiku tukamera ona kondi mbere getinia nda guthambio na kondi once a week and once a month ikaigurio ini tondu gwitu dudu tuko house dust mite tuko tubere getinia ndogia gwika uguo mwana gutura murwaru ruko na tondu tumwe tondu very very simple undu uri ungiweho ni atiriri andu marikana gwatiriri ona kindu kiega ungitumira muno ni gukurehere thina tondu kwi mundu mwokite turia kororaga akaga guthondekeka riu ngikire nake ngimurora ngimuthima ngiona ngai ciake itunihite muno ndingumuria niki uriaga akinyira ati okiroko kindu kia mbere ariaga ni inanathi rigima Nogati ni inanathi akaria ngimuritika na inanathi iri nakihona tondu inanathi ona ririega ongere inanathi rigima rina acid igacina ngai rina shukari shukari icio uhana tari betro waitiriria bacteria ici ngai-ini icio rukara muni ararwara yarakorora amwe nao menda macungwa maria materuite muno mena kamuga gato maruru no kona mekurara atumia atiri kuingira atumia kunya muci mendete muno dawa magikiraga garlic magikiraga ndimu kwanja hindi ya covid nginya mothe tutire twatiga magikira na bwa ne hiu muno magecina no hiu cio kiakire ndimu ile cikiro nta ndimu ithano very acidic igatema mundu kuthiri riu acoka kuongeraga hani na ni cukari riu mundu akarwara by the way ukiura thiko citurenderio ndagitari ni genuine iriku okay riu kwi fake kwi genuine thugu ndungi menyana kwi mwe ni genuine no system ile itwari twa ko purify ni gine thina ruko everything has its challenges ni tuguka utwire at least tuheka hint kana no tuhote kumenya twa the supermarket horo wigi okay no akigwa kuma merere kuma ginya detergents kuma ginya nyumba no ria wikarite ciothe nicio turariria ndukariganirwo turaririo horo wigi tonsillitis dukaigwa maundu macio mothe turakanio icire topic ingi no ni horo wigi ngai na twiro specifically ngai cia mumero turacokoro riu thiini wa gicunji gia gakeri ndugathie haraya January doesn't need to start loudly. It can begin with warmth, with ease, with moments that gently bring you back to yourself. This January, reset in Mombasa, where the ocean sets the rhythm, mornings feels lighter, and the days unfold without pressure. From just 30,000 Kenyan shillings per person sharing, enjoy 3 restful nights in Mombasa, warm waters, coastal comfort, and time that feels unhurried and kind. Because sometimes the best way to begin the year is by choosing familiarity, rest, and space to breathe. Start somewhere quiet. Reset through our view. View travel. Dream, explore, discover. To your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Wewe Ngai, tondu hindi iria ndagwetereire ni wandeithirie na ihinda rĩaku rĩrĩa rĩakinyire ni wahingirie uria wanjĩrĩire. Ndakinyĩte handu ngeciria atĩ nĩ wariganĩirwo nĩ karĩko gaitũ nawe, no we ndũrĩ mũndũ ũriganĩrwo. Maũndũ marĩa mũndũ wothe atangĩhota, we Ngai no uhote. Tuteithie Mwathani, naguo riri na gĩtĩo
nĩ ciaku. Kwĩgĩra ihoya ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812*790#. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Thengio nĩ ũndũ wa gũtwenda, thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera, na twĩna Dr. Mbira Gikonyo kuma thibitarĩ wa ciana wa Gertrudes, ona gũtuĩka no arigitaga andũ agima harĩ thĩinĩ wa Landmark Plaza kũng'ethera Nairobi Hospital. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ John egũtũhe directions wega nĩgetha tũnyite. Tũrathomithio ũhoro wĩgiĩ tonsillitis kana ngaĩ cia mũmero. You know the mixed dawa ĩno ya kawaida tuthiaga tugetia nginya mũkawa. Na twakinya handũ twakũria mũndũ no ahote kũmenya okay genuine. Rĩu tĩraithi kũmenya okay genuine tondũ you know, ona ũrĩa wĩ genuine kana branded genuine kwendu moka magathondeka kinya fake. Na nyita ũguo. Gũthondeka kinya ndĩbo fake nĩ ta njohi. Ere bere njohi no thi ũgũre njohi gritwendi kumethondekeirwo ũkarĩ ũvangi. No nĩ wega ũkagũra kĩndũ kuma nduka ĩronekana nĩ makoma kĩrwa supplier yao nduka ĩronekana nĩ ikonekana nĩ company branded na kinya details cia company ĩrĩa ĩthondekete ci hau. Kwendaga ĩrĩa ũmenyerete ũthiĩ na mbere nayo. No rĩu ũkemenyerera mũno. Andũ aingĩ mũno makĩria makinegena atĩrĩrĩ he nĩ ndĩ na GARD GRD niĩ ndĩ na kũrũngũrĩrwo niĩ ngaĩ nĩ njokete kũigua ndĩracinwo mũmero ili hali tarĩ gĩthĩna umire nda mũrĩmo mũndũ no arware ngaĩ apart from maũndũ maya watwĩra rĩera pollute mĩgeka itũ akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ pets rĩu ngothi icio cia ngui kana cia nyau kwĩ ciana ikorwo cina nacio rĩu nĩ ũkuona mwana arwara rĩu kwĩ ciana imwe ũngĩingata ngui ĩyo kana nyau ĩyo mwana nĩ ekũhona no thĩna nĩ atĩ mwana angĩmenyera ngui kana nyau kũmĩruta kũndũ kũu nĩ haro nene mũno ona mwana no arĩre mũno kana ona atuĩke depressed ona kana kanini tondũ karatu ĩyo ngui nĩ ta kana kangĩ mũciĩ-inĩ ũcio ta rĩu mũndũ angĩrwara tũrũthiĩ kwĩ mũndũ wĩna homa ĩrĩa kwĩ nawe kana korora kwĩ nawe bacteria icio nĩ kũingĩra mwĩrĩ no mwĩrĩ nĩ ũrũaga nacio nĩ ũtũmagĩra ngai kũrũa nacio rĩu yarũa nacio rĩu igatũma nyamũ ciĩtagwo white blood cells gĩtũmi kĩa ngai kũimba nĩ tondũ cingĩtua kũrwara kana kũrũa na mũrimũ rĩu thakame nĩ ĩtũmagwo no thakame ĩhanya jeshi ta rĩu gĩtũma jeshi kũndũ ta rĩu north eastern mathiaga na marori maingĩ mũno makuua irio ciao maĩ mao tent cia gũkoma nguo cia gũcenjia mĩcinga ammunition rĩu moka metayarĩ magathime self sufficient rĩu noguo naguo mwĩrĩ ũhana rĩu handũ hena bacteria kana viruses ta rĩu ngai-inĩ ici rĩu mwĩrĩ woka na thakame nĩ ũkakinya na irio rĩu handũ hau agathiĩ haimbĩte hanenehete rĩu gwakinya handũ haimbe ũndũ hatakaimbũka rĩu kwambire kuona kinya mwana nĩ akwambire kũng'orota kana mũndũ mũgima tondũ rĩu kwaimbire kwahingana rĩu rĩera rĩkaga gwa kũhetũkĩra kana ũkona mwana nĩ ekũrũmũkinya nĩ kũmeria kĩndũ tondũ nĩ ahimbire na hatura tondũ ũguo kinya thakame nyingĩ mũno ingĩhĩte hau ona ũngĩrora hakorwo hatunĩhĩte mũno na gĩthũngũ tukaiga hena inflammation tondũ wa thakame yũkĩte kũrũa na thĩna ũrĩa wĩ hau rĩu kambire kuona rĩu akorwo mwana nĩ egũkorora rĩu icio nĩ ndariri nĩ ndariri icio ũkona mwana nĩ egũkorora mwana akagĩa na ũrugarĩ kana mũndũ mũgima kũgĩa na ruo rũingĩ mũno mũmero mũndũ akaremwo nĩ kũmeria ona irio gwĩ andũ makinya handũ ona maĩ matingĩmeria tondũ wa ruo rũrĩa rwĩho rĩu ndagĩtarĩ angĩrora ahota kuona kinya kwĩna mahira marauma kuma ngai macio kũu thĩinĩ by the time ngai cina mahira githĩ matikĩrĩ na ruo proper nĩ mena ruo proper mahira mako mahana tarĩ waterfall kũu maimĩte ngai magĩikũrũka gũtũ maikũrũka marathiĩ na mũmero mũndũ akambire gũkorora
eto maina macio matikigingira na thini ni mekure thina ungi riu ukona riu mundu ahana uguo no kindu kiria mundu aguru kumenya ni ati mwiri ni ukoragwo ukirua na mirimu na maita maingi mwiri ni uhotanaga no kanina mirimu nigo andu aingi matakorwo marwarite na magito kurwara matirwaraga muno tori mwiri wao ni ukorwa na murimu ucio ona mundu akathibitari twa muthondeka riu mwiri wake ni ututigagira wira wa kurikiriria haro yo ya kurwa na mirimu riu koguo ugigwo riu mwana ni arakorora mwana ena ruo rwa mumero kana na mundu mugima riu no makaga thii kwi ndagitari akarorwo akonekana niki ni bacteria ni virus kana niki kiratuma akimbi uguo riu agithondekwo Okay, wow, macio ni maundu mabata na guthoma na dariri iria hitari ngi Dr. Mbira Gikonyo tukuona hari muru mwana no cio tukuona hari mundu mugima imwe na imwe taru ciana nyingi muno ni gia na urugari kana kindu twita fever mundu gima teingi magia na fever mundu mugima agita na fever ni murwaru muno ito mwiri wa mundu mugima ni ugu control temperature wega muno no wa mwana ndui riu ngina mundu mugima ena fever ino rikuwa iyo murimu ucio ni thite na mbere muno nikio ratuma kinya akagia no rugari mwiri no hakui ciana andu agima ni makororaga andu agima muno ni ruo mumero kinya mundu akaremwo ni kumeria irio kwedo mumagi kinya handu mumero ture ona kwaria kinya thauti yao ikana tirora kana makagia na kindu ta hoarseness of voice kana mugambo wao ugakorwo cenjetie ati ona ugieni nake na thimu ni ukwe mundu cio na thina ena ngai iraigwika clear ini andu makorwo mena mugambo twitaga hot potato voice kana waru muhiu mumero-ini tondu ngai ibete igatuniha ikagia no rugari riu kwana ta mundu wina waru mumero-ini no etwa kwari ukigwa tari mundu uraria wina waru potato voice hot potato voice hot potato voice wewe riu aria ngina mekuingana kinya maniuru tondu ngai no cibe undu cikuinga kinya maniuru na ciana muno magia na ngai cia mumero magia kinya na ngai cia maniuru igatura na ikaneneha riu kuona mwana negia na kindu twitaga adenoid kana are muni kuhuhia niguo na hau ni gukuria tiriri adenoids rimwe ni mutwaragiria uhoro igi system ya ENT gukura nyitanite so ni gukora mundu taringi akorwo ne rwarire ngai ena the facial pressure ena hitaringi nginya matu ugakora yani ngai cikuanirie kindu gio kumaga ngigo kwambata riu gwikane atiri riu agia na ngai cia mumero ni igwatagia ngai cia maniuru kwaje gwicia nini na cio ikaiba ciaiba cio cia maniuru haria ikoragwo iri inyitanite na matu kwetukira pipe iho itagwo eustachian tube riu kuona bacteria cikuma mumero ithie kwi niuru ithie kwi matu riu kana kahota kurehwo kena ruo muno wa matu kana kena jika gakiuma mahira kuma gutu kana gate kuigwa wega tondu matu ni mahinganire mwena na thiini riu kuona maundu macio mothe ni manyitanite na no marere mwana thina na kwemea ko ni aria magia na asthma ni kona kinya asthma nayo ni guka kana gukorora no guke kana murimu ucio no ikuruke kinya mundu anyitwo ni pneumonia tondu bacteria icio kana virus icio ni ikuruka na githuri kinya riu mundu akarora thina wa githuri riu koguo ciothe ni ikorwo inyitanite na ciana muno kindu kiria kimarehera thina ni thukuru tondu mathi thukuru megukora na ciana ingi cina homa kana irakorora na iru makorora makanyitwo nicio togwe ciari na mwana wake arwarite atia akororete uru muno ena urugari no mekumutwara thibitari abi thukuru tondu matirenda ati mwana ona agithii thukuru atire nime kana ne kambia keta tu no kindu karathi guthoma karathi gukara ugu mana no rugathie na homa yo njuru muno gakarori ciana iria riu kuona homa igutinda kirathi irukite riu na ciana ingi muno meiga ciana cia mabire guthii thukuru niguo marwaraga ona ile ya covid ile thukuru ciahingitwo gutari mwana murwaru Kenya koguo kawira kamari gitari ni kanyihanyihite ndagitari aciara mora yake ciana cia Kenya ciathire
ciana muciĩ na itira ciana ingĩ ikomagwatia matiarwaru no so by the ndagĩtarĩ hau wokĩra tondũ rĩmwe nĩ tũheaga parental guidance njega mũno nĩ tũheagwo feedback cianyu marĩgĩtarĩ na andũ nĩ makwendeire kũmahe the parental guidance mwĩna Dr. John Wachira wa ciana so tuge tarĩngĩ nĩ ũgũkora point ĩyo warehe njega mũno nĩ ũkoraga we nĩ ũkũhanyũka ndagĩtarĩ mwana hana 1 2 3 tũgakũhũrĩra ũtukũ he ciari nyonaga I wouldn't say kana nĩ mwana ũcio matendaga but they are just reckless na mũndũ na medical cover mũndũ na kĩ but nginya gwĩtwara thibitarĩ we mwene na gũtwara mwana ĩgakorwo nĩ thĩna so we gũtwara mwana waku o hĩndĩ ĩrĩkia antibiotics agakora na mwana wa mũciari reckless ũtarĩ kĩo ya mwana we ciari ingĩ mũno mahana ũguo na mwana nĩ mũrwaru mũno na magakũrĩra thimũ waigua mwana ũrĩa arakorora ũkaigua mwana ũcio nĩ mũrwaru no kwĩ na kinya pneumonia no wagĩrĩire kwĩra nyina rei mwana ũyũ kana ithe rei mwana ũyũ thibitarĩ makĩra aca ndangĩaga gũthiĩ thibitarĩ ndangĩaga gũthiĩ thukuru no makathiĩ thukuru rĩu rĩmwe tũmoragia rĩu gũthoma na maica ma mũndũ nĩkĩ kĩbata no so tarĩngĩ ona matiagĩte mbeca kana cover menayo rĩu ũkamũria atĩrĩ rĩu athiĩ gũthoma na akorwo maica make me handũ atarĩ hega ateithĩka atĩ na gĩthomo kĩu rĩu ũkona rĩu andũ amwe batuko magiciria wala kurathi na mbere turuke mutimio mwahuri thimake njira mwana twathĩnjĩte ati mwana arataika thakame yara nuru muno no akinya no makanyambithie wira kubure thakenda kimwira tiga guthaka na maisha ma mwana utige uri ureka gwirie wikirite icio nicio guka nacio we mwana ucio mwethe ngari muke thibitari tondu wira kinya thakenda mwana ataukorwo tariho riu wira ucio uraruta waki twakorera ciana icio rino maka umenye kindu kiria kibata muno maisha-ini ni maisha ma binadamu reckless parenting maisha ma binadamu hete ndagitari tuyakuwe kuihuria page na tutikinyete kinya mwisho wa topic so you can see how good you are of a teacher rino maka andu makamenya ni ki value ona we ungiukira wi murwaru muno priority tuguthie wira ni kurora mwiri waku niguo tondu no honyeka wira ungi collapse okue ri wira ucio ndio atuge horo wa AI wekira AI mariga wira waku so ukoraga wira-ini kuri andu makoragwo maikarite meterire wira waku so ndukena muno so taru angikorwo hitarĩngĩ nĩ ta mũciari ũcio ũrakwĩra atĩ ndĩcenjia nguo rĩrĩ thikũ ici nĩ nondetere bũrũri witũ wa Kenya and even the private companies tũtingiuga nĩ harĩa twarĩ tiga nĩ 6 months leave tutari tura approverwo warĩkia kũgĩa mwana but the rest of atĩ mwana nĩ mũrwaru especially nĩ rekenjarĩria raw media they don't joke with health health here is a priority you're sick kana mwana waku they know mentally you cannot serve well so priority ya mbere gũkunyona tuheagwo go and seek for your health services and quality not only health services quality and to quality hospitals rukogo aciari matingĩgwate atĩ nĩ kũrĩa twarĩte na nĩtwaimagwo rũtha nĩ wĩkiri atĩ unless ũkĩrĩ kambuni-inĩ ĩngĩ ĩrabatara gũkĩanĩrĩrwo haha gĩcuo nĩ thĩna mũnene no ingĩ ĩmwe nĩ aciari tugĩtua tarĩu kwĩ mwana ũmwe warwaraga mũno no ũcio nĩ arehwo thibitarĩ maita maingĩ mũno twagĩkinya handũ tũkĩbanga maũndũ ma gũthĩnja mwana ũcio rĩu twakinya hĩndĩ ĩyo rĩu ndakia fine mwana ũyũ nĩ maka tũthĩnje tũkĩbanga rĩu ndagĩka ya mũico ndĩ kũmũtwara theatre nĩguo mũtumia ũngĩ wokire agĩtũra we nĩwe nyina kumbe ithuĩ tũtuĩrĩtwo ndiraga na maid mĩaka ĩyo yothe mũirĩtu wa wĩra no mũrehaga no mũroraga maũndũ mothe rĩu ndagĩka ya mũico ndĩ kũrasa nĩguo rĩu nyina okire akĩenda kũmenya mwana wakwa arathĩnjwo nĩkĩ tũtuire wĩra mũirĩtu wa wĩra but even though no atuma mũirĩtu wa wĩra because sometimes rĩmwe nĩ haremaga ũgakora nĩ mani megũkũnyitĩrĩra but the first priority ho-inĩ nĩ kũmũria mwĩrĩru atĩa mũkinyire ha mũgirie atĩa ona thikũ ici tondũ mũndũ wothe ethi mũkinyĩrĩtu wa wĩra ona nginya kwĩ ndagĩtarĩ ithuĩ nĩ twĩraga mũirĩtu ahũrĩre nyina ona ketumwire ũrĩa tũrona nĩgetha igue kuma ndagĩtarĩ na ona rĩmwe ciana nĩ irĩagwo nĩ maithe na no menya thuri ona harĩa makini matimanya mũndũ maingĩ ma ciana ona ngĩmũria age ya mwana ndoi no ngoririe kana akahũrĩrwo ndoi augire mwana aciarirwo rĩ aciarirwo rĩ rĩu ako kana nĩ kanene nĩ gĩgũgĩtuĩra age yake na kĩna maũndũ mangĩ ta macio na kana gĩgũtuĩra nĩkuo karwarĩte no rĩu ngĩmũria kana mwana ũcio nĩ ang'orotaga ũtukũ we ndoi
na ni togo rä ngä rä tå ndä nyina tårå må hå rä rä tondå andå marikanagä rwo ndagitari atå gå thondeka må ndå å yå no magogä na history wathi atä a tondå må ndå angä å ka kwä rä nä nda ä ramå turai rä wakwa arathite å hikira ararä aka må cere å hiki-inä ä yo nä very different gå kä ra må ndå å kå gwä te kana kagå thwo no ni toguo rä ä yo history is very very important. Ni tete ko gai dagitari amenya niki egutwiria. Tero mundu agiuka akirio ni mutwe. Ro kora na homa arashokora bi kurio ni mutwe. Yo most likely kirita sinus. Ya kora egukirite ato kuma gu ahego agwa agutho mutwe. Ato kora na bleed kiogo. Yo no makahoro scan. Ru iyo history ni kora way very very important. Koja mundu mashiana. Ukamenya history niki gikire. Yeah mwana. Tero ko kana wota ukagikororaga muno. No orie ira gatira kororaga no agire kumurigo ege kuri athamaki aga choke ini kana takaitu kumene kahindi rero gya ko history ya jaga rimwata gutura muthiruka woguo tuno makomenye thino cio wambiririe atia wambiririe ri riu ni gatha ugateithiria dagitari gukinya kwi haria murimuri. That's a very good point riu koguo aciari no maka prioritize mamenye ona wero cio munene marutaga ni kurora ciana icio na iria magakura ucio mwana ucio ni ugoka gukurura kana wikaraga nawe riu koguo no mwaka ukageria guteka an interest ngo mwana murwaru uka prioritize ono gituma maid kana mundu ungi kumutwara thibitari tondu kwe mwe matumakinya matereba no mwaka akinya kuma kuhurira thimu wagado kuhurira thimu no mwaka wa kinya hwaini ukiurie mwiriru ati ni dagitari ucio ona baya dagitari no wirage unengero no hari na dagitari ucio hwaini murie mwana woni ahana atia nikatha nayo gakoro ebice-ini yo nikatha mwana ndakarware kundu toyi riu kugia na mathina mangi manene kinjiraga athikiriria na iroreria itu ngakwira atiriri tuo dagitari murata waku make sure ati dagitari uria wethera mwana waku to dagitari qualification but they can be friendly such that ni ukuhota kumuria kiuria mahidoro mothe to tutirakiuga ati 24 hours ya gukorwo gwetereire asha no ihinda ririonekane kuhota gucokeria kiuria ni mukuhota ku agree nigetha nginya uhoro igi kurigitwo gwaku gukorwo gwi kuhuthu tondu gikorwo hitaringi na dagitari uria uracagura ti mundu nginya ungikinyira na thimu ti mundu nginya ungihota kwandikira SMS kana you know that approachability no harehe thina hari mirigitire-ini yaku so gae cirigitagwo atia no hari ciana kana andu agima tondu ndaigua dagitari tori fatara gucoka tuciari nginya hari andu agima no ningi ici ciana twambe turumbuye ciana umuthiri tugucirigita atia na ikorwo still ni hegubatarania ati urigitani no undu umwe na wa andu agima it is well tugucoka thiini wa gicunji gia gatatu nawe kiuria giaku SMS 229224888 gukuheaga ni ya radio SMS 22488 oni ya TV so tugucoka nigetha tukorwo na kiuria giaku tugikorwo na kiuria giaku ni kuga atia ati ntukahota hindi igi kugai dagitari nigetha tucokerie ciuria we uritie ucokerio kuringana na experience yaku kana hitari ingi no uria kiuria giaku kihana ndugathi haraya. For all matters health, watch Ndagitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirerio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Matu town mwaragia nere twavika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens tonda gikaithano tu kuma Matu town na wareha cash ngiri 200 ma 80 wareha na installment ngiri 300 ma 30 uraigira deposit ya ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Lukata ya kuhana ya njurunyo
kiumia giki tugatongorio guthathaiya watheru ni Pastor J and the band. Kiugo kia mwihoko kiumia giki tukaheo ni Bishop Teresia W Kahiga. Charles Gekuga agendi a mwihoko mwaka uyu tumaroretie naku. DJ ihinda ria agendi a mwihoko ni rirathirire na riu tuli tumukumia Yesu Kristo na nikio kiumia giki tukanyitanira na Kristiano a kanitha wa St Peter's the Rock parish-ini ya Kinoo igongona-ini ria mitha. Aikari a Wangunyu ni mwakinyirirwo tondu kiumia giki ciehanda thaa 5 tabarĩra ĩrĩa wendete muno ya rurumuka igathoma hamwe na inyuĩ kanitha-ini uyu wa ACK St Andrews Wangunyu. Kiumia giki turoka kuhingura thimu itu thiini wa kanitha uyu iraima thiini wa Nehemia 4 mwari wa mbere iria iraria uhoro wa gwituma. Karibuni nigetha tukagoca Ngai twi hamwe. Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. There were 1,932, which is 0.19% candidates who obtained an overall mean grade A in the year 2025 KCSE. Minister Ogamba kurekereria maumirira ma kigeranio gia KCSE mwaka wa 2025. They have managed to register 64 plain A's. I used to say law and medicine, but for now I'll just go straight to medicine. Safari imekuwa na milima na mabonde, ilikuwa rahisi, lakini unaomba Mungu, unatia bidii na kwa hakika bidii inalipa. Ahotani gukenerera maumirira ma KCSE. The number of candidates with direct university entry qualifications of mean grade C+ and above was 270,715. Arutwo aingĩ kwaga gukinyia grade ya kumatwara university. Na mwana wa kairetu kwiyukiriria na njira nene kigeranio gia KCSE mwaka wa 2025. Jori orokete goko diwari nejaretie nake na ni agokombora Chatrick Prasad na mbeca iria ndirionaga ni irihotithagia kuriha ngombo iyo. Nie ndinakwira undeithie ona kana ndakuria uhe mataro makonainie na mami. Tahura mbica winyiteire broti gicua-ini. Uyu niguo mweke waku wa kwigira na kia mwena wa gicua-ini thiini wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Welcome back. Gicunjĩ gĩa gatatu gĩkĩ twĩna Dr. Mbira Gikonyo na nĩ mũrigitani na mũno makĩria specialist wa ENT kuga atĩ arigitaga maniũrũ mũmero oro ũndũ ũmwe na matũ. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ tonsillitis kana ngaĩ cia mũmero. Atũhete maũndũ maingĩ nyandĩkĩte haha maingĩ na ũhoro wĩgiĩ ũrigitani. No he handũ advice ndaigua aciari tũtigũcoka gũtigĩra airĩtu a wĩra na matereba ciana oro nawe tuĩka wĩ thĩinĩ wa mbica yaku mwana akĩrigitwo. So ndagĩtarĩ nĩ tuoka na twacoka haha tuge ta rĩngĩ mwana nĩ wareherwo nĩ wathikĩrĩria ta rĩu maũndũ maya watwĩra point cia kinyoro 11 ndandĩka no mũrora wona hita rĩngĩ nĩ imbĩte ena fever ena nĩgetha hita rĩngĩ ũmenye hasa nĩ ngũrigita tonsillitis nĩ tests irĩkũ wĩkaga tũthiĩ hahe diagnosis. Rĩu gwĩ test twĩkaga ĩmwe nĩ ya thakame tukathima thakame tondũ thakame nĩguo ũhotithie kũmenya kana nĩ bacteria kana ni virus. Tondũ bacteria na virus ithondekagwo differently
Ako nĩ bacteria infection. Yes. Nĩ tuonaga nyamũ iria ikorwo ihaicĩte thĩinĩ wa thakame kwĩ nyamũ ciĩtagwo neutrophils nĩ white blood cells ciahota korwo ciambatĩte mũno. Icio nĩ tũtũmagia tũkamenya nĩ bacteria kana nĩ viruses. Ako nĩ bacteria tũheanaga antibiotics. Tũkĩmĩthemba mĩingĩ antibiotics. Tuka make sure mũndũ ndarĩ na allergy ya antibiotic ĩrĩa tũrenda kũmũhe na twamũnengera antibiotic ĩyo nĩ ĩkũmũteithia. No ningĩ andũ makorwo mahinganĩte mũno ta ciana nĩ tũhũraga mbica. Rĩu tũkahũra mbica tũkona blockage ĩkinyĩte ha. Mbica mũthemba ũrĩkũ? Nĩ mbica ya maniũrũ x-ray. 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 Rĩu tũkona rĩu adenoid ikinyĩte what extent. Kwĩ tũkiuga nĩ 80%, 70%, 90%. Kana imwe ũkaigua na kũu thutha maniũrũ nĩ mahinganĩte biũ. Ũkaigua maigĩte postnasal space obliterated. Ona tũrĩ handũ harĩera kũhetũka. Rĩu macini matũteithagĩria kũmenya ũrĩa mwana aikarĩte. Kwĩ mangĩũka magĩturwo kinya nĩ maitho, magaturwo kinya nĩ thiũ wĩ wothe. Rĩu acio nĩ tũhũraga rĩmwe CT scans cia maniũrũ cia sinuses. Nacio igatuonia ũrĩa kũhana kũu thĩinĩ. Tonako kwĩ andũ agima kwĩ mangĩkorwo na tiga bacteria na virus kwĩ makorwo na fungus, fungal sinusitis. Rĩu icio ciothe nĩ itũteithagia kũmenya mũrimũ ũkinyĩte ha nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũbanga gũthondeka mũrimũ ũcio. Rĩu twakinya mwena wa mĩthondekere ya mĩrimũ, to ndawa tu cia antibiotics tũheanaga tondũ amwe na thĩna mũnene yakwa nĩ mwana nĩ ũrugarĩ wa mwĩrĩ. Tondũ ũrugarĩ ũngĩingĩha mũno no tũme tombo hana tũratherũka. Mũndũ anyitwo nĩ convulsions. Kũu nĩ twendaga tũka control temperature. Tũkĩnda cia control temperature tũheanaga. Na rĩu kwĩ rĩmwe andũ makorwo na kĩmĩrambe kĩingĩ mũno kana mena mata maingĩ mũno, rĩu kwendaga antihistamines kũgeria kũnyihia hiyo reaction ya fluid nyingĩ mũno mwĩrĩ-inĩ. Kwĩ maniũrũ mahinganĩte mũno, rĩu tũmanengerere drops cia maniũrũ kana tũmanengere spray cia maniũrũ iria igũteithĩrĩria kũhingũra maniũrũ macio. Rĩu tũmanengere ndawa icio nĩ tũcokaga tũkamatara tũkamera wĩna mũrimũ ũcio wa tonsils, recurrent tonsillitis, ndwagĩrĩirwo kũnyua kana kũrĩa kĩndũ kĩhehu ta ice cream toguo kana soda na cukari mũingĩ, kana matunda macio ngũkwĩraga citrus fruits. Rĩu kĩroko tene kwĩna heho ũkoya inanathi, ũkoya orange, ũkoya tangerine tondũ ĩyo acid na nĩ hehu. Andũ acio makorwo mena thĩna wa tonsils nĩ makorwo makĩtuĩka affected nĩ kĩndũ kĩhehu. Ona nĩ ndĩ arwaru aingĩ mũno, ona andũ agima tondũ wangĩthiĩ handũ kawainĩ kamenyue kawaini kahehu, ona mahũragĩra thimũ marĩ o club akanya ndagĩtarĩ ndahĩtia ndanyua kawaini, rũmenye rũciũ nĩ ngoka na koti rũciũ mũthenya ũcio ũngĩ nĩ ngoka. Tondũ tonsils ciao ikinyaga handũ atĩ mangĩnyua kĩndũ kĩhehu no mũhaka arware. Ona gĩa ciaro imwe magiragia kinya ciana gũthiĩ birthday, tondũ mangĩthiĩ birthday marĩe keki kana marĩe soda nĩ mekũrwara. Tondũ mũrimũ wao wakinyĩre ũndũ atĩ bacteria icio cikaraga hau. Ndũngĩcihe soda kĩndũ kĩna cukari kana kĩndũ kĩna acid, mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ciambĩrĩria ningĩ kũrehe ũrugarĩ kana kũrehe ruo kana kũimba. Rĩu tũroraga maũndũ macio mothe na tũkamathondeka ũguo. Arabu rĩu kwĩ andũ amwe ona ũngĩmathondeka na ndawa irĩkũ, o mweri o mweri kana thutha wa mĩeri ĩrĩ
nĩ magiaga na thĩna ũcio wa tonsils. Good. Na nĩngwendete tũke hau harĩ ũhoro wĩgiĩ recurring tonsils kana ndona mararwaga ngai but oikarora kahinda kanini cigatinda igĩcokera nĩ tondũ ndĩrenda tũthiĩ nginya harĩ ũguo ha ũhoro wĩgiĩ tonsillectomy kana harĩa hakinyaga mũkauga ciana imwe tũtikũrigitana ũguo watwĩra antihistamines, antibiotics, ũhoro wĩgiĩ nasal drops na nasal sprays ũkauga atĩrĩ nĩ tũgũthiĩ ikinya rĩa gũthĩnja but tutanakinya hau nĩ itũmi irĩkũ ndagĩtarĩ cingĩcũngĩrĩria atĩ twana tũmwe ona kana andũ angĩ mwegima tonsils kana ngai nĩ cigũtinda igĩcokera ngai ihana tarĩ police station cia mwĩrĩ ikorwo ikĩgitĩra mwĩrĩ no rĩu no wĩcirĩte rĩu North Eastern Kenya kana kũrĩa meta Buni Forest na kũu Lamu kwĩ mĩkora ĩmwe yũkaga rĩu kwĩ mĩkora ĩngĩ yũka ĩingĩre kinya kwa borithi ndiramaka rĩu nĩ ta Al-Shabaab mangĩoya police station rĩu athiĩ kũripota nĩ kĩbandĩ gĩakwa nĩ kĩũrĩte ona magwĩkĩre grenade makara makũrĩ rithathi rĩu guo ngai ihanaga rĩmwe rĩu koragwo bacteria nĩ itekete over bacteria ciraikara hau thĩinĩ ona anyua ndawa iranina tu ici cigũrũ no kũu thĩinĩ kũrĩ na bacteria rĩu wanyua kĩndũ kĩhehu ũkona nĩ ciambĩrĩria nyingĩ gũcoka wanyua kĩndũ kĩna cukari tondũ cukari nĩ ta gũitĩrĩria betũrũ handũ ima kamwaki kanini kamwaki gĩkatĩa kagabururuka nĩ kagabururuka rĩu kuona nĩ harĩ na thĩna rĩu ĩyo nĩyo twĩta chronic recurrent tonsillitis rĩu ikinyĩte handũ ndĩthiraga yetagwo ĩtarĩ ũnyue gacoda kana kĩndũ kĩhehu ĩkarũrũmbũka rĩu na kinya aciari nĩ makinyaga makamenya mũrimũ ũcio biũ nĩ makamwĩra gwitũ tũtigaga soda tũtigaga ona juice tondũ angĩhutie nĩ arwara tondũ rĩmwe ũngĩhutia ũguo mũthenya ũyũ ũngĩ kana ona thutha wa thikũ igĩrĩ nĩ ũkuona mwana ũcio nĩ agĩa na thĩna ũcio kana angĩthiĩ ahurwo nĩ heho mũno nja ahuie rĩrĩa heho nĩ ũkuona nĩ arwara rĩu koguo ĩkinya hau chronic kuga nĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere gĩtegũthira kana kĩratira gĩcokete recurrent rĩu hangĩkinya hau rĩu no mũhaka wĩcirie to ndawa tondũ no ũnyue ndawa kwĩ ciana cioka thibitarĩ o mweri ona oka thibitarĩ thutha wa wiki igĩrĩ rĩu kamwe ndawa rĩu kinya handũ rĩu mwĩrĩ wake ndũiguaga ndawa icio tondũ akorwo nĩ antibiotic yamenyeria antibiotic atĩ bacteria iria cikorwo cia thĩinĩ nĩ iria itangĩ respond kwĩ antibiotic icio common tondũ iria cingĩa respond nĩ cianinirwo igĩtigwirie mang'a mũngiki chinkororo Al-Shabaab acio Boko Haram cia bacteria iria ciongo nyumu nĩ ciamenyerire so that means nginya kũrĩa ndũngĩtũra ũheaga ndawa but bacteria iria menacio nĩ ciamenyerire ndawa rĩu tiguaga ndawa nĩ wakinya ũguo rĩu hangĩkinya kinya mũkona no anga makumĩrĩ thibitarĩ mambĩre kũyũ IV tondũ ici cia kũmeria matiraiguithania nacio rĩu gũkinya hau rĩu acio nĩ ũtwĩraga nĩ kaba kũthĩnja tondũ rĩu ndawa itiraruta wĩra ona aciari imwe nĩ mokaga rĩmwe tũkona ona mũtumia ũkĩte na mwana wake akwĩra ithuĩ tũtirainũka kinya bag ĩ haha ũguo ĩrĩa mũgatũthĩnja nĩguo tũkainũka tondũ tũkinyĩte gũtirĩ na wĩra ũngĩ tũraruta tiga wa gũka thibitarĩ rĩu kinya aciari o ene makona ti sustainable gũka thibitarĩ ũguo ũhoro ũyũ wa gũthĩnja ngai ndagĩtarĩ ta matarĩ tondũ no magĩtuga ũhoro wa tonsillectomy tũrauga atĩa rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ icio ngai ci mũmero na nĩ ngai ona ũngĩhingũra kanua no cione icio nĩcio tũrutaga no kũruta ngai ti ũhoro mũhũthũ mũno tondũ harĩa ngai irĩ o hau thutha wa ngai nĩo rĩrĩa mũndũ arahuia hĩtũkaga rĩu koguo ndũngĩmũthĩnja kana ũcirute mũndũ atagonĩtio kana atakũmĩtie thibitarĩ rĩu koguo no mũhaka atuĩke admitted thibitarĩ no mũhaka aheo anesthesia ndawa ya kũgondio ya gũkoma rĩu nĩgetha ndagĩtarĩ ũrĩa wa anesthesia ekĩre tube ya kuma kanua ithiĩte kwĩ harĩa rĩrĩa rĩkwetũka nĩgetha make sure gũtirĩ thakame kana kĩndũ kĩngĩthiĩ mahũri-inĩ ĩtagwo securing the airway rĩu twakinya hau kũruta ngai ĩkinyĩte hau ti wĩra mũritũ tũmĩnyitaga na special instrument kana forceps tũgacoka tũkamĩruta kwĩ method nyingĩ cia kũmĩruta imwe ciĩtagwo cold dissection cold heho dissection ũkamĩruta tarĩ kũmĩhara ĩkauma yumĩte tondũ ngai ĩhana tarĩ itunda rĩrĩa kuma mũtĩ kwĩ ĩrĩa ĩnyitĩtwo no ngĩthiĩ harĩa ĩnyitĩte ũmĩrute wega nĩ kuma ĩtarĩ na maũndũ maingĩ no nĩ kũrĩ njĩra ingĩ nyingĩ kwĩ andũ mangĩtũmĩra laser kwĩ andũ mangĩtũmĩra nyamũ ingĩ ciĩtagwo coagulation ĩtarĩ kũmĩcina kinya ĩkarekereria rĩu tũgakĩruta ĩyo ngai thĩna wa ngai kwanja ciika ikorwo cirwarĩte mũno
tondu wa kutura rwaraga muda rwarite muno nikoragwo cina blood supply kana mikiha ya thakame riu ngiruta gae mikiha ya thakame no yambirie kuruta thakame riu no makarore aria aruta thakame ithomiohe na stitch kana umihutie na kiruta diathami gwika machine keho gokena rugari wa hutia hau araima thakame iyo thakame igatiga kuma eto ningi ndukirikia operation muda kiuma thakame eto no mwaka ugitigirire hati thakame irakiuma riu tugacoka tukarikia riu angiko ti mundu wina thina munene muno no nuthu itha kana ko ni uma nene muno kana na thina munene yo tokwa itha rimwe riu waruta no akiuma na ngai iyo na riu hatikira thina wa ngai hindi ingi no hindi ya kuhona kwi maundu no mwaka mundu arore ya riu either kana ni mwana kana ni mundu mugima mathina mana moko namo ni different okay tamari koguo hitarige complications riu ta complication riu ni tuge ni ciaruo yes tari mundu mugima utwe mundu miaka 40 kana wena miaka 50 ena aciarirwo na ngai icio ruta kindu gikirite uta miaka 40 kana miaka 50 ritaguthi gutinia muti wa mugumu wa miaka 50 ti oro muthu nginya thuri yake mani megutungana ni megutungana amenye oro ucio ni uriku tondu mundu mugima ni akorwo ena ruo ruingi muno tari kwi muthuri waimite Meru agioka tukimiruta na ndio mako maigite ni arume biu a Meru guti arume ta Meru riu twamuruta ruo ruo ari naguo akirega kuinuka tondu ni mainuka thwa muthenya umwe guku ndingiuma riu ndiro ingi muno tukumwenda thutha wiki imwe akiona agitikira kuinuka ondakinyire thika ahuri thimu atakinyire thika akahetuka juja kinya gitanda kiu giakwa gutikaheane mucenjie tuo macini ndiracoka ruo ruria haguo ndigirikire ruo ruru ngarumenya ngarutauka muno makiria hindi twendete kuhitania nae kwanja riu getagwo ati yanjikire operation face surgery ndaigua ruo ta riu nginya muthe nguona ngathi tukandaririkana gapul kau kamba mbio riu agicoka ndigagikara ikingi imwe tukuguo andu agima meruo ruingi muno baiguaga magirutwo ngai icio cia mumero ciana niri ruo no ti ruo ruingi uguo tari uru turakiuga taro radu agima tondu kana ka miaka 2 kana miaka 3 kana miaka 4 iyo gae dikoretwo eho kaida kanene muno ndikuguo ti hinya ruo re enaguo ni ruo runini no ruo rwe hauwi mundu no ume thakame tari gwe ciana cinukaga mucii cinuka mucii tari gwe kana kamwe twathinjite ro nyina agitura atiriri ni ndingiota gukoma thibitari no muhaka nyinuke mucii njikare na mwana wakwa mucii tugitikira no mainuka mucii atigire mwiritu mwana ucio maid adari maid kana kaima thibitari ni gathinjwo maid na akatura ena maundu make akenegere kana kau crips cia biribiri riu kana kona crips kebiria kuria crips riu crips ono tabinjitwo no iguthece riu crips igire thiini ikihara kana kau hare tarutite kai kebiria kumwa thakame kebiria gutaika thakame ningi ni gucoka thibitari ningi ni gucoka theater riu mundu angirutwo ngai no mwaka emenyerere ona ko ni mwana kana mundu ng'inga marie irio soft mithenya mugwanja at the minimum ona ni mithenya mugwanja leta kana meri tatu any minimum yes natukaga it's better for 1 week to 10 days that's okay kana mundu gweta wiki igiri that's okay ciana ni kuona na rio gukira andu agima eno so nyona mugishihe ice cream like ni ice cream tondu ice cream amanya ni kindu kiheu tondu ngai ti kwenda kindu kihio washiruta tondu kindu kihio ni ta kironda uitiririe mai mahio gikutura no ni togu ni kwenda kindu kihoro kihoro gikukul tuma ruo ruthirathire akoro riu hepate tuma ciana cikwende niyo ni ice cream ni ciana nyingi ni itikoragwo ciri ciare ice cream ici ni yao yothe tondu twire irwaraga ingire ice cream ndungimera ice cream ru maiguana ni makwenda ndagitari wa ice cream makena muno riu kana macio ni mathina maria meho afuru tondu wa ruo no makamundu anyue ndawa cia ruo o muthenya kana kwa ni ciana na ni toguo na kwa mamage antibiotics make operation yo riu any challenge kana thina operation and then of course operation ni cire goro itaru guthitari private
no makorwo na insurance kana korwo na besha ona githi gwa thirikari SHA igikurihere kana still their costs tukimba daktari meho kwi nurses meho kwi dawa cia anesthesia ciratumika theater ikoragwo ina do minimum adu 5 mugithija mundu umwe minimum standard daktari na assistant wake daktari wako yana dawa na assistant wake no gwita go technician na circulate na so minimum ni adu 5 ukora mundu umwe no tuko adu mugwaja kana adu 8 roda cio bitone mararo thibitari kurihia ito no maka make sure adu cio meho riu icio ni cio itumaga operation ikagia na goro riu koguo ni one of the considerations mundu agikorwo akirora no wina kindu ta SHA kana ukorwo wina insurance private no igutithiririe kana ukorwo wina mbeca ciaku no itithiririe mundu heki uria njuragia muno na gutukandirira tukirore wona twarikie kwamukira githomo gitu kia muthenya umuthi mwana arutwo ngai kana mundu mugima ni agiaga na taste yake ni akahota gucama cumbĩ ni akahota gucama cukari ni akahota gukorwo na taste yake ororia kawaida good ende mbere ya uguo reke twamukire githomo gitu kia muthenya wa umuthi githomo kia umuthi ngai ni ikoragwo na mikiha ya thakame uguo ibatie kurutwo wega ni mutaaramu ungithinjwo na urutwo ngai mucamo nduraga ni uru kumenyera kunywa antibiotics tondu no ikinye handu itige kuruta wira mwiri-ini waku niyo twitaga antibiotic resistance kuria ona kana kunywa indo ciina cukari ni undu umwe ucungagiriria ngai kuiba muno makiria hari ciana. Daktari, mucamo ni ukura? Asha. Ukura kawaida? Ukura kawaida. Vast majority of people ukura tu kawaida. Good. Turirikane kura tugigukora. Riu ngoragwo the Landmark Plaza obici opposite Nairobi Hospital ngoroba ya mbere na mundu angiuka mathaa ma kiroko ni ngoragwo ndikuo na no ndimuone na namba cia thimu ni 0722 51 7611 and they go to Nairobi Hospital and they go to the Gertrude's Children's Hospital. Good. Thank you so much Dr. Mbira Gikonyo na wathiririo guthika ndara ringi ni ndondire ni andu matwiruragira na njira nene muno na kuria guothe ku Landmark nginya Gertrude's gwa ciana guothe rona o magithie no geithie Sami no geithie Beatrice ni maguteithagia kuruta wira mwega muno. Asante. Thank you very much. Aya mwiroreri ngwiraga nginya ugima mwega wa mwiri wothe nginya wa ngai ciaku itagugutura orona guo no kirathimo wina kio ni togotangigurika utire cekeri ungiheana nigetha wirwo ke ugima mwega wa mwiri tucenjeni na mbeca asha rukoguo waigwa maundu ta maya maria twakanio kuma kurora migeka yaku nyumba haria twambiriirie kuma kurora pets aria mendete ati ciana kena kanyau ena kagui ni akomire nako kana ni ikarire nako eno so mathafuni ni maundu maingi muno twaririo nginya perfume citu atumia ona nginyagia hita ringi maundu maria mangitubatarite kurora maingi thiini wa environment witu tutiroraga ni maundu menanja oro hau tu nyumba gwaku no urute murimu ungiaga kwimenyerera na kuoya cautions iria cibataraite ni titagwa Boi wa Muturi. God bless you. Bye bye.